Raur. There has been a deal kule stage ya ruti ya gido Nairobi matukaine. This is how to do. They are very addictive. Raur. There has been this talk, the conversation around kira fukio kira toileto mbao ine. Horowe yekura Maundu Mbica na gocimemerekia. Miago ine yake. Ine ndoni ya kirafu kimwe kira faini ro beca ni undu wa go pambilis. Yes. Mbica mundu ataheanite rutha. Yes. Miago ine yake ya gukunda na kwejivinjari. And it was not little money. Ni mabeca maingi. Mabeca maingi maroretio njangiti. Igiri 2 million. Irafu ishigena ciori. Nishikaigirete in town. Maya kira kindu gitagwo disclaimer. Yes. Makauga riu waigira gukuri. Omanya gutonya tu ni watwitikiria tukime Mbica kuingira tu gukorwo wi guku thiini tu wi harie kuigua menu we eligible kuigua menu na Mbica icio tukuthe uria turenda. Yes. Though again the department that is handling that ni marauga that holds no legal, you know, the data commission ni areganite no horo cio. Yes. Akauga undu ucio ri kiwatho ri is not consent. To consent efati ukoro iki written uria wandika okauga ni detikira ngania wangania. Yes. Box bio box ba ni detikira andu aya mauthire Mbica yakwa kuonania kwao ni kunyuagwo na inyuo cia goro. These tuka advertisements ri no mwaka o side kindu gitagwo model what. I'll get the name. Ni yo riu urafatara o saine nigetha ukoro kwena marihi ma indicate hau na wako gutire uge it is free of charge. Ndirarihia at no cost. Oh yes. Riu andu no maraigwa mari jitari tondu one mundu akinyua ri ni wendaga gukorwo iniwa element nigeti horo ucio wanikwo uona muthenya uyu ungi mundu ni endaga kuriganirwo ya jana he muini wa inire rwimbo kwa ni jana kuliendaje. Yes. Mundu endaga kwiyurio guo no ti kuonio uria kurathire no githie ku uri kaingi mundu agithie those joints ukoro thiete kwirekereria kujiwachilia. You want to unwind and let your hair down. Ningi ndo kienda ningi thiothe. Yes. Igikuona no we muravire you want a limited audience especially andu aria mari arevita tawe tondu ingi mari arevine mako mari andu eri tofauti soba na eke murevi. Yes. Riu andu ingi na ningi Mbica icio nduhuragwo ete moko na iguru rikiire ona no urakina rwimbo rwa kugoca. Yes. No riu ri the background ri. Yes. The environment ahoria Mbica mangiona hena kindu ta even the slightest streak of bromance moka ihenya pacha kacha Rosini wa sa website ondo Facebook ya audio kwa 3 ra Instagram ewo no ya gwa kaboko na jacket ndona tandira menya o tatiga oyo riu na kenu weru ho niona itaki mundu wi tattoo hau kaja kurera taku jereni aje poa ile place ulikuwa jana wanachoma bana. Kwa nini? Unajua mse wao wa nini admin waambie manzi wao wanachoma jo manzi ni ndo dem simjui adini mimi nilimuita adini kaambia nitamchorosha job amazi waambie wache hizo za ovyo bana watoe bana wasiki manzi toa mama bado hajasikia lakini manzi ni ngori ikianza kutembea waambie zipul bana unajua watu mtawa kizishika hivi manzi itarusha mpaka kwa WhatsApp ya family manzi tena nani aliambia ode manikalie Jaza zili holiday huyo dema acha kukaa peke yake. Ulio bichebu lefi. Iwe soba. Soba leo ni alikuwa tiriri. What was I thinking? Ekero, ni wewe uliambiwa dema acha kukaa peke yake. Nani? Si wewe.
Ulimshobona koloni hivyo. Na ukambadilisha mpaka drink. Ukamwambia siwa level ya pills na. Leo bijali. Niko kinya hadu and I see us getting there. Uko kuna written consent. Okay, no, excuse me habari ya leo. Mzuri. Mimi ni influencer wa hapa na tungetaka kuwapiga picha sana. Ya nini? Wewe. Huwa tunataka kuonyesha. Wewe, tabia kwa alihoro picha leo. Wewe kwenda huko. So gogo tuwe party. Hapa ni harusi. Wati utupige picha. Wewe iko kichwa mzuri. Sema picha tungepigwa studio. Hapa ni Ramogi. Unatupiga picha ya nini? Na hiyo picha utatuoshea. Hapana, ni ya kufanya publicity. Kwa hiyo kwani sisi ndio tauza nyinyi? And you see, wako rwenda we akora bicha ini ici yori. They are the keywords that will guide you. Ukamenya wega kuria urathi gutihura naguo bicha. Ondu ubatara kugugu muno. Ugigakora handu haretwo ba. Kou gutire bicha ukihuru. Joint ina ritwa ba. Joguine ba. South Teto day and night. Kou gutire bicha ukihuru. Kwaja igiko ina ba and restaurant. Ukihuru o bicha. Ona kwedu ma. Kodo kwaretwo metha ciaretwo kana irori kana gataska ndungihurwo bica. Kodo furniture yothe ni merchandise. Hutapigwa picha. Karetwo taska kana seneta Kegi. Kodo kwale keto kwa wazee. Hakuna picha. Stage bar. Stage bar. Kwa hakuna picha. Loko 14 hawazee. Ile ofisi ko ro bijari. Ikorona letwa aidha lemwe kana Mary. Yes. Na itire ba. Itire. Club Embassy. Yes. The Loft. No Anita. Claret. Yes. Palette. Itire ando china ba na restaurant. No timoriga ba. Na wakulima. Nigyo kigira kirafu ukore haha njari. Murango we gatagati kina ndirisha mwena uyu no uyu. Kou ndukurwo bica. Na ndirisha takirathi. Na nigecore ng'ombe. Uko hautapigwa picha ni mtu. Ni gumu. Yes. Waigira kirafu ukore kina siringi. Ti gypsum. Siringi. Hautapigwa picha. Eko ndo wita marathi yoroka na open na branded. Na open na eho ko hana giko. Ni kiko. Hautapigwa picha ni mtu. No at the high end. Expect to be publicized here and there. Yes. Especially to join this yokoraga hari ya main entrance. Yes. Hena metagwate ya security. Bouncer. Yes. Male and female. No kona bouncer male ni muhunie ena icoka. No gathie kira fusa kitu iwa. Elija neki anake acio.
Utapigwa pesa. Yes. Hiyo ndio manyu. Ukiona kinaitwa jina moja, wewe jua huko picha mtapatana. Picha utagogwa. Ashaki. Noiba. Picha nini? Lemwa tu. Yes. Ti ashaki ba. Akodo kugera kwa legeto in. Ona ko doko ro Mbica. In. Rodegete in. Kana jo intireta niona itura. Yes. Uro hiya boga banana Mbica. Kahiriga. Bari restaurant. Kozi muno ko Mbica. No ihoria na thimu. Kagongo. Nore wathie Quiva. Yes. Noiba lounge. Kwaja lounge. Lounge. Every lounge. Quiva lounge. Ko ni ogo kimwa Mbica. Mbica ne tu. No athie donyo by the restaurant. Since 1983. Waja ba andiketwo heritage ri. Ari ajirie. How say 1948. Kogoro Mbica. No behorire we mwenyewe. No ri urabambatira kuria tauni erigeirie ri. The higher your chances ya ukimwo Mbica. Yes. Tondu gikiingira kuria kirabu gito bypass kuria ugithie murera wa Daraca. Utanye Mbica. Hautapigwa. Wes. Kwa mshemi ba. Kwa kila mgeta ndio na mwene. Huko hakuna picha. Kwa wakuria. Wadi serious wale mwe. Huko utapigwa. Patana nayo. Wadi eta watire iko getengera. Which one? The big one. It's called the water grill. Yaki hoki gedege-ini. Na yeki kiwirega. Yes. There is one very big one there. Nitakumbuka tu. Sisi twale mwe. Kama utaki picha wacha kuenda huko. Na ukienda wewe ukuwe unatanya. Ndio. Na kuna paka watu wanajitoleaga wanakuona tu wapigwe picha na wewe. Na nikuliga wiko na nini? Hado designated. Yes. Ena ginya back drop uthaka. Yes. Ukahuro Mbica unaginya we na mwana seminary. Na niwe muhirga wihokagira maundu maria mothe marabatara hakiri. Kurora batara kurora ritwa ria kirabu kiri uraingira ukamenya ku gutiri ugwati wake wa Mbica. Yes. Gako igomba. Uwe mzima theke nyumba. Kwa huwezi pata picha. Pido me waiego. Ai! Kahuroko kegi base. Kwa muroki. Tena muria gake. Awali kana kwa muria gake ri. Leko na mundu wina Mbica thimu ino hoti wa kuhura picha. Muria gake. Now you know. Yes. Just in case you didn't. Ndio wa Kahutha. Naso. Ara ne maji oi. Sounds like a coffee society. Sounds like
Tare thothaitĩ. Thothaitĩ ya kahũa. Atĩ rũgongo mba. Kahurũko. Mũrĩaga ake. Kũu ndũngĩhũrwo mbica. Yarĩ haha ngara ya mwecimiwa wa rũgongo. Ĩrĩkũ? Yetagwo atĩa? Nĩngũria kanitha. Yarĩ hau ngara ũgĩthiĩ njĩra ya Bũthito. Ya mwecimiwa wa rũgongo. Mũcatha. Yetagwo mũcatha. Mũcatha mba. Na yetanio na itũra. Kwĩna nginya limitation ya kĩrĩa ũngĩtia. Korate mbaya kũhura kanua. Maisha kwagĩra. Kenya njerũ. Kũhũrithia mũndũ gũkũhũra mbica. Gũtirĩ. Kũndũ guothe nyama ĩroka ĩna irigũ rĩtarĩ rĩenyũku. Na kũndũ wagĩa na ibata rĩa call of nature is a journey. It's a voyage literally. Na no mwaka ũharũrũke stairs. Wambe wĩriguo wĩkũ. Ucoke ũthiũrũrũke itangi. Ucoke deal with the pungent smell of ammonia. Hĩndĩ wĩ mũng'etho mba. Kũu ndũngĩhũrwo mbica. Cheza sita. iPhone. Yes. Mauga rĩu OS rĩ nĩwe mataga. No OS is the operating system. Makiuga simu ni OS. Si Android. Ona gwĩka meme karĩ hoi. Kawasania ya majuu manyitĩte ya iPhone. Kakoria atĩrĩrĩ. Guess nani ameshika simu ya Android? Asikuwe kandiko hausi ni wewe unaangalia. So not a good meme. So iPhone users for a while have been a special breed. Yes. And we go amakiwa charger ya iPhone. On actually adu iPhone ri. Ndio nike kimagiaga ri. Ukimwona ni aje uko na charger. Uga yangu ni iPhone. Ndo namuria thimu yake nime. Kuna charger? Yes. Na charger ya iPhone. Kwa hiyo makura yangu ni iPhone brother. See my type C. So finally now, Apple, of course, the makers of the iPhone, have come up with the iPhone 15. Yes. iPhone 15 is the latest in their, their collection. It was launched just the other day. Na do made to nirali ro ini Korea Dubai we America na mafuri ma mei gwete ke modo. Go kuraini tiraja. And for obvious reasons. No ukiria watu wanajinauo. Yes. Tayari ni maretetie. Yes. Not yaige. Yaige so far. Okay, kakendo to statistical analysis. Ni kuria raisa yaige. Todo thimu eno. It's a very handy phone and uge tugumania ni okwigurira tondu marorete all factors constant makarora inflation, the global crunch, the rise of the dollar, the euros and what have you. Anyway, to the premium, which is called the iPhone 15 Pro Max 8GB irauma ngiri magana mana mainya 404,000 Kenya shillings. Oh, ni bueno. Yes. Neno tiere githingithia arenga bei na tho. Bei ni iriku.
Yeah, for. Yes. Of course, there are the other models. The cheapest will probably go for 200. Not even a 15 Pro Max Ray. 400,000. Depending on the fluctuation of the dollar, we could rakinya mau matano. 500,000 for one phone. No, ne mungu ni nani. Thimu ino rahũthĩra charger ya type C. Nimeka wega. Nĩ mamba matũkirĩria andũ acio. Nimeka wega muno kumirehe na charger ya type C. Yes. Mabe matonyitire andu acio. Matonyitire andu acio tondu kinyanyo kiao ri. Iko kiana kia andu amaniu. Nimekite kiundu kia bata. Yes. Riu mundu roka ugwitira ati charger yakwa ni iPhone. Na ndugurite eno 15 ri. You have nothing on us Android gang. Muko type C. Muko type C manduguzi. Manduguzi. Achezea type C. Ani simu ya do. Yes. Yo tithi mukuonanga. Beseo wagweta ri. Yes. Ni wakigwa to shiringi nini? Ino tisa msangiri ragurio ta ifuku. Ita was said 4D. Ino ni iPhone ya bei. Yes. Ino ri uri. Ni mekumenya kia tuma tumenya charger zitu cia type C. No charger iPhone de yago. Yes. Hapana. And it's also a very sensitive gadget. Leo type C nimekomea kila kitu maamuru type C athia amerumite na guoko. Na nimeocoka mamenya atiriri. Andu a gang ya type C ri. Yes. Saja original. Yes. Diumaga mucie. Hapana. Wekagirira mucie we bafu. You unplug. Sawala? Tuko wimala? Type C. Yes. Original. Diumaga nyumba na wako ni uri ngari. Umekira haha gatagati ti glove compartment. Haha gatagati. Mwaka netio ni passenger now. Yes. So now we are dealing there. Andu aingi matingiona bei iyo thomabo. Ondu manari, especially people from the highlands. Mana. Nitutenda kuikuti thogora wa kindu na thogora wa kindu kingi. Mundu kwira mana ni buroti handu. Mundu kwira ati mana ni wici etathi mana urakira Asia. Andu arogo magiwa ni ugurite thimu teno ri. Na he maundu witetwo he kandi cia arabi utacoketie ri. Kanado umagwiteire maundu ukamahe turugano. Yes. Maigura igereire ya manari. Umenya wanu wagura thimu eno ri. Wacenjia nginya kirathi. You cannot go drinking anywhere. No, you can't. You can't. Umenya thimu eno ri. Ne thimu iri oguraga no kamigira cover. Yes, insurance. Yes. Tondu nyamu eno igira ni hathara nyingi muno. No, mana ni ubati kumigira insurance. Wega biu. 400,000. Umenya tu no ero leto murika magana mana. Okay, te ando de jo bethimu. Senta. Mana tinini. Umenye S20 ri. S20 ndathakira kindu 80 to 100. Yes. Icio ni S20 40. 40, how many? 4 of them. 4 to 5. Yes. In one phone. Ni fatie cover. Ni Galaxy 4DC. Igere. Yes. Oreru. Ona ru. Enyi tizanitie Pastor Ben na Baby Top. To nio makigura ya thimu.
Riu iPhone ino ya password ri ni toolbox yeno. Ene mani Simon ena bia icio ndangĩgũra Awezi. tewĩra kĩgia agũra ona enacio. But bottom line inatumia type C shanja. Kau kinjua hivo. Yes. Tuo phone press ri. Wina makuma na oromite ri. Ndio koinuka na nyamu. Ino ni ukumika lounging. Ni batie. Ni muretire kirigurio. Kirigurio gya thimu weekend ino. Stacy wa digital. Ni aramwetira kirigurio kuria Bruce Spring. Kirigurio thimu yake ya iPhone 15 MC. Negetoero Matukania na CJ Pasweli agitahithania na Dibul. Leo gorugoria mana ngwamba kumeibira kidogo ni gwetangirira tumaundu tungi tumaundu twihotu hi na hi na gukiri aria na ithu twetagirira ikara ngekoro ya ikaikuruka egwe na aria mamigurie mbere ni marituhagirwo yagwa yo itashuka tu tariwa ndavagurire then full cioko uguo ri. Yes. Matigua maiganire ni undu andu ara macigura thutha. Yes. Yona tekino ni mararutire forward ya. Na utie mundu rakurana na ire kunire fatane forward. Nyamu ni ya gukunja na gukunjura. Yes. Ithio turagagio ni mukunjurire ucio. Tuthiaga ritwa. Wikaranga ugo igo Huawei ona one maruta forward na Oppo. Na aitero mari oraini-ini. Aitero. No maikaranga kidogo. Maikaranga yani. Ale dimi. Kuriari na kangetheri eto triple K Kahutha Kuri and who Kangethe. They have been friends since their childhood days. No really worry about Chadi. Ne bura biari yure Kahutha agina makaro ne worry ake ya modo ya wagi. No na ke Kahutha ri ni amahubira athoni o wega which is good. He's a perfect epitome of a brother's keeper. Yes. Kahutha auga we agetie tondu athukumaga thutha gwitungumania ri ni agorie karagita gaka kama Sei Ferguson gaka ga kurima. Yes. Gake maguru meri manene thutha na tunini haha mbere. Yes. Na karagita kau predominantly gakokombeirwo only one human being. Yes. Dereva. Liu ari mana koto nake is very popular. Ona migodere ikarete the trickiest. He is shrewd. And igua we mundo uri. Mundo ngiota kurima mundo uhuire mitiri. No Kahutha. We mundo na goena mitini tricky kurima na karagita. Kahutha ndari akura muti guku. Ni amenya uria gupiririkana gukuru. Agupiririkana guku. Ona riva thindarora gathutha. Aririkana uria okire mbere. Akiri dereva ya miaka mingi yo. Yes. Na ni akuria gwetagwo Bahati. Yes. Bahati ya Naikuru kana ya Nyaikuru. Yes. Kuria wa Ngojiri Kemani. Yes. Riu ni kurageire na riri omwe wao ogutwarwo mundu we aguranite kieni uthoni. Yes. Thutha wa committee ri gubanga ri uigua kwera no atiriri mundu we na kiuria Maundu Utagirairwo Say, but I transport manager. Little agatia.
Tukuhingura ibuku. Tukerwo ngari. Rundu tari. Tureandika na ngiri 2. Yes. Icio nĩ cia gũthiĩ, gũcoka na gwetererwo. Triple K rĩ macoka thutha wa hema rĩ Kahutha ara float suggestion araigua kũndũ kũu ti kũraihu kũrĩhio mbia icio. Yes. Handũ ha tũtinde tũkĩhũthĩra 6,000 rĩ ndaragita ĩno yakwa rĩ ĩno ya kũrĩma tũngĩrekereria tene rĩ arata acio ake nĩ amaheaga lift na nĩ rĩu karaita kau mũikaragĩra kũgũrũ lift ũikaragĩra kũgũrũ ona njigua ndereba iria tũragita tũu ciũmbanaga na kũgũrũ kũu rĩu gataikarĩra hau imeenda rĩu waikarĩra hau no mwaka ũhagi ndereba marakĩũrania kangĩnyua kĩ marauga kangĩakũrangwo ũru rĩ ngũ 3 na mau na 5 ma disu nĩegũthiĩ nake atĩa nĩegũthiĩ ndacoke. na marahĩtũkia ũndũ ũcio no marauga caimani ũcio rĩ mathũkũ ma andũ gũkũ na magongona metagĩrĩra kũgĩa ũndũ na tondũ nĩwaigua gũkĩrwo ngari rĩ njũ ya gwĩtia ya mũrũ wa ithe marĩagĩra rĩu inflation ya mũthemba ũrĩkũ mũthenya wa ikinya wa igongona rĩ ti kwĩrekereria nĩ karagita gatikĩrĩ ihenya aca gatirĩ ihenya atĩ rĩu inene. Triple K rĩ marassume position marera nao magũkũra rĩa tene mbere ya andũ arĩa angĩ mbere bata nĩ mũndũ ehumbe mũnyeni na magoti marĩa mamwendia njũa nĩ ũndũ wa karũhuho na maranjia ndũgeithia polepole rĩu nĩetha ũthiĩ kĩeni rĩ wĩ bahati nĩ wambe ũthiĩ thubukia wambe ũcoke ya thubukia ũrũme escarpment umĩrĩre ũku wambate nyahururu ũcoke ũnyite njĩra yake ũnyite rĩu bara ya Nyĩrĩ ĩno ya wĩyũmĩrĩrie na kũrĩa gwĩtagwo Kĩawara no kũgeria menda ragita na nĩ ragita ndĩrĩ rendio rĩu no mũthire mũkĩaragia ona ĩgĩkĩrwo rendio tagĩkĩigua rendio nĩ mwarie ona kwaria nĩ mwanĩrĩre to mũgĩkorwo mũkĩaria ĩhore o rĩmwe mũgĩkĩigua mwahũyũka ũru ya manyitĩire ũguo rĩu kwanja ũrorete thutha wona ata ũyũ wĩ mwena ũtaikarĩire kũgũrũ ritĩra na he ũndũ gacũgaga kaigua kang'ethi auga Kahutha ũkũrũgama hanini nĩ ng'andire rĩu harĩa hararĩ marakinyĩirwo rĩu nĩ delegation ĩno ĩngĩ rĩ ya mĩcũgi na box marakorwo nĩ gastopover harakĩendekithĩtio maigua ũhoro ũrĩa Kahutha and co mabangĩte rĩ they found that a very stupid idea as silly can be na maramenya rĩu maya nĩ meciria marĩkũ mũkorwo namo athuri atatũ mũkuranagia mũrĩ atatũ andũ matangĩteithania kĩmeciria Triple K tiganai na ithuĩ na makari mau manyu twĩ mũndũ tũhoete ũteithio rĩu we kang'ethe wĩ mũndũ wa gũikarĩra kũgũrũ gwa itinga na marĩ o yothe na mũndũ wa kwĩra wĩikarĩre rĩu rinja nĩ ũnjagaga mũno na tiga twĩna igongona rĩa gĩkeno nĩ tũngĩehumba ĩmwe ithe Timothy auga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ Kahutha ntũmeherere nĩ maratwakania kĩ nĩ matũhiũhia meciria nĩ maratwakania ndambĩ mehere tũthiae matũkore kĩ matũkore mbere o rĩngĩ bara rĩu nĩ gũthererũkire nĩ mabungũrire majaketi marahĩtũkũ na box ĩkamũhũrĩra pararira Yai kwanda nyinyi
Muracio guo naguo mugatongoria tukigaya muoyo kwa nani Marakigaragara. yes makinyari marakora atumia otondo atumia they found it a very silly idea ni mama igeire irio to kwa kwario Marakinyira kuritwo ukai iraina thutha irio cio kuitha tukuhithite mbaimorie na mwifundithagia guthita andu aria angi nduragite okwenda karagita gekirwo ndu muoka na ndaragita gukuciaki wata mugithomero ni ciamani wa muhiri karagita ndikakurima gatengerire ku mbona ni ngari ithu tutiakinya ni ngere itwe weri ngari yo yaku utuheire twarega riniri Kahutha no tana wake mumuragia ki ngai no e matawa kwanja mao mona atambo right na tugucoka okay onayo riu miario igithina mbere ri na mekie ni theini ri interior in a flash of a second matu mareka atia maratungana kamwira andu meciria ni atia ri nyamuthanda na ya bebe burari ngathi yes iwega bebe ona andu mararimirio nginya kwehera hema-ini ni he bebe cingigukomo ngauge reke yure yes iraura mathaa maya meri mahoreru wega ta wega buraura ya bebe wega piu wikinya kindu 6:30 ri niguo arakiaga kindu maji giki cia mainukire ngari haria ipakitwo ri gutire irerutire ho Eko ni kwa Blackcotton. Yes. Ni mukurushua. Sote simekwama. Yes. Tulipokea ile marauma majestically. Marathi haria gari ne yao. Toko hura haria meguikarira. Itondo yao. Ciamani wa muhiriga ri Kahutha mutikambe guthie gukule kugira the sister kugira the sister kidogo ona netambo kwaririo ni mwene nyagai mukira ndaragite eno ni modo teithia na kugucia ngari ici Kahutha merati ni mwangi ya fata wito ile motikuete meciria tutiteithanagia kai ninge twatuika bata kaswage meciria kai atereri augo murarehire mbathiri ciumbei moko ni twathiaga tukorei bahati mairo inya Kahutha ni arega kumaguceria ngari riu ciamani ona andu acio ni headliners ri maratumirwa kao ithia muraguri ni uru muno uriku ni uru muno gutiga andu aitura githemba kiu andu ariku iyo aya ni uru githe matugire tutire hakiri ni uru ona mathari okundu guku ni ugwitiga nyukwa ni mundu meonge ni voku nyina ngoro ni hana ki te kuororoa mathani atheru wa ukoma acio angi matindike ngari magi hakiri kangetheri Kahutha ndukure kinyanya mo uthaithiri andu niki tambo methitora mone ngari cia ndoro ria ithiaga ni wona rari mandoro na inyuire mia cia nyuatia ni ngari cia ndoro mukugea mutwetire shoti waya kione shoti kimutiga maratha ithoi maratha no marauga atiriri the goose has come to do what to roost yes marauga bakone murenda tumugucerie ngari ni cigana inyanya mwambe mwikire ndaragite no maguta ma 5,000 na mutonyitithie 10 ciona ka 10 cia maguta irio ho gĩtigwai
Kahutha Kahutha nĩ wĩritũhagia nĩ inyuĩ mũritũhirie ũhoro nĩ rĩera mũtekũmenyaga you know, it was their terms. Yes. Kuragethwo mbeca irakinya 13,000 kugucie mwemwe orami nginyarami orami yes makinya rami mara Kahutha maramera atĩrĩrĩ na inyuĩ mũmenye cone swami gucia tuthie mbere mukomwe thutha ke witũ na maretikania nĩ sawa iria maroire ngura ya mbere ri nĩ matũtiga twĩ mbeca mondo nĩ twairwo nĩ mũthemo ini sanite ya punda nĩ ndũ nĩ mateke wacha wakwende rũcio rũngĩ nĩ magakwama matinaikara bara mũno marakinyire kĩndũ 8 na 20 cia tuko na marauna na kĩrĩa gĩkĩonekire wĩra no wega nĩ marainũkire na mbia turaingira October Sunday ni mweri imwe from October moving forward is events festival riu twaingira mweri wa 10 yes is events packed my MC tuhuragira ruhike modo tondu wira twana kinya haha ni ugia goro kidogo mwaka wa uri uroko kuhiriria guthira yes na December kanjia kudungira yes nituthia twete mawirora gwa nikuria mwemzi akwira atiri December nĩ njihũru yes ukoria riu MC uria Manyari akwira hey yo tare no gwetheire mu hapo ni pagumu yes labda nikutafutie mtu ukoria gakuya akwira hey yajoria Ngoni ndio tukioya ineni yatoria kajimu kalwibo karati hau no wethire muvenje ndegenye yes na maundu mako so events galore especially Mothoni and actually andu aingi maibanga Mothoni tha ici matirakiria tariki 9 December riu December yanaingira after second week hapo na hapo yes nikagumu kidogo unajua hasa ikishafika hapo hata unasikia committee ikisema ndigweciria andu ni makonekana tariki icio Jamhuri na Kinya andu ni magia maundu mao ma kimucie Ndagwata ndũngĩbanga igongona rĩaku to hiki kana kĩ around Christmas hau rĩ unless you are very popular and people are heavily obligated na nĩ ũrũgama na andũ kũna nĩ ũkũmaga yes nĩ kwĩ mũndũ ũngĩtũma ũrũgamie maũndũ maku biũ tondũ kwĩ andũ nao manyitagĩrĩra maũndũ ma andũ mũno yes rĩu haha thaa ici rĩ nĩ ũkuonanga andũ a rũgongo nĩ mũgũtuonanga yes you shall see us tukurumagirira coka na coka ndutiraga andu muno ta Google Map guo coka bata ni ubuate coka uria guo to riu ningi magongona ni maingihaga ona itura ukarumirira coka uria utari guo rimwe ni ukora coka he coka ukanjite kona no ngiwe one riu uragia geithia kai yega turathie kwa wafuraji kwa wafuraji mukurumirira coka uria uthiete na itherero na ndĩrakũra gũthiĩ direction ikũritũhagira ta kwĩrwo direction na Gĩkũyũ mũgũthiĩ rũgũrũ mwakinya macemania-inĩ ma njĩra rĩ muneke kĩanda mwakinya harĩa ũguo hetagwo kamũtĩ-inĩ rĩ hau rĩu mwambate itherero ici gwĩ kũndũ ũthiaga we kwanyu ũrĩa ũĩ itherero kana direction ya itherero kwanyu rĩ gwĩ kũndũ itherero rĩthiaga rĩgacenjia ona andũ aingĩ twĩ gũkũ city rĩ itherero ũngĩũrio thaa ici itherero wĩrwo orota itherero rũgũrũ kĩanda kũu kũngĩ nĩkũ rũgongo
Rũgongo rũu nĩ north. True north. Mumura. Sawa thengio. Kana. Wo madhembe dayaje. Anasema tuende east. East. East tukiwa hapa ni wapi? Madai east. Tukavale mbele. Tuchape Kisau. Ile tani ya mwisho ndio amesema ni northwest. Omothe ando mati netani ando mathiana mavu ya iratathi. Yes. But that was a very professional thing. Mundu wathiana mavu ya iratathi ni sort of masorovia. Na andu a safari rari. Yes. Ego thia hau ukoria tiriri. Iyo place meseme ni itwaje? Itwa Shamata. Shamata. Weka Google. Kira Google. Wakaiwa Google yako iratiriri. Turn left, then turn left. Ni orire. Turn left, then turn left. You're on the fastest route. Kwaje guku kwi migunda ya scheme. In 300 meters at the roundabout. Take the second exit towards Road. Roundabout ina wikieni. Where's the boy? Continue for 18 kilometers. Okay, Google yako. Continue for 72 kilometers. Wakamanya ne mori na kura ihuwe. Pio. Yes. Adoro go le mama ni kura Google. Omora je na makura karamwira atia. Kato ndo zigeje kilomita 18. Ne kamoya igere. Choka bao ni mwe hau. Yaokeneti wakiathi mwethi ure. Adio kaiwa. GPS signal lost. You're back online. Make a U-turn. Awa. Ikito nai na tutua na tupanisha. Mokoria muno. Mokoro. Mokoro ga itheka. Indaga itheka. Twathi kundu kuria tuogeta buci. Anita turite kidogo. He nimeguthianga. No amwirire eno. Toka na mutambo. He ni wakirigwo ni guku. Mitambo emenya Nairobi. Na neke mware wa ithe witu ucio hana tari goya. Ini gatoro uguo kidogo enako. Titoro wa kawaida ucio ni ana mundu ukirathitwo ni njuki. Hai thurumo githia atiriri. Okero atiriri. Nuona haria mutigire nyamu ino ya menyuge ya thimu. Ukaririkana mwe hau ona ni mukwambite gukararania. Yes. Mocoko hau kwa ukaigwa mundu arogo akwira atiri. Mocoko hau mwakinya hau moria mwe hau. It's complicated. Ono na kumwirira muthie nyita. I got him more at your glory. You are heavily clueless. Timo shoko hau. Wasa mwaki nyari udhoni ini. Mwa korari uku. Nwe na guo mo dhoni. You see, these are events that dictate the status quo as it is. No hiki no mutware anywhere. Birthday parties, graduation. Udhoni no murethie kuria muci. Kwa muiretu. Either as one delegation or all of you. Rimwe ni ukoragwo na kuria murathi kuraciari. Cukuru iria yaku atingi accommodate andu aingiri. It's quite a distance. Yes. Makiuga tukaiganira ha muci.
muciĩ. Yes. Riu ni ukoraga gwi kundu muthia othoni mukamba kuingira moinirwo nyimbo iria cia the gate rituals. Moinirwo hau ni icokethio ciuge igatia. Gioka ikihuraga honi. Mukigwa matangathirwo. Ni tukuhoya mwambe muingire muikare thi. Tumusafu by table. Ukundu guku ni kwarie tonyai. That happens in the Nyandarua area. Kwi wari. Yes. Rugongo rwa gwitu ni. You see the general typography. Ona gutie kundu kuigago hema ciira-ini imwe. Asa. Yes. Ukora he andu hema meguikara. Ona matikuma monete no uragurwo. Mariraga na kamero o kuigua mwaria. Yes. Alafu die no watu planeire haria tuigaga itangi. Hatia hema thiikitwo ni itangi. Mwaria kiaria uga na hau thutha wa itangi ni haranegenwo. Acio me ikumbi-inĩ nĩ mũrorio. Andũ acio mahithĩtwo nĩ itangi, please. You know, we don't plan a lot. So our land is very irregular. Nĩmũigagĩrwo hema handũ ũikara cio ukaigua wakanyuo. Kaigua wakanyuo nĩ mũcũnũ tondũ ĩigirwo kĩaga-inĩ. Tiganĩtie na kĩaga kĩa ngũkũ. Harĩa hemerĩ mũigithwo ũkaigua kumbe cimbe hingĩirwo hau. Tũtihotaga gũbanga landscaping tondũ landscaping where we come from is very expensive. Very. No ĩkũ landscape kũndũ kũinamĩte zone cia maca, it is expensive. Tondũ no ũreire karagita kaikenje kuma bara ĩkĩa and it is expensive. Ona tĩri ũcio rĩ nĩ ũgũcoka ningĩ ũgũtanga kũrĩa ũgũtwara. Exactly. Riu ũrĩa twĩkaga twakaga ũrĩa hahana. Yes. Wĩragwo nĩ MC atĩrĩ. Hema ĩno ndĩrarĩria tikuo kwa mũirĩtu. Kwa mũirĩtu nĩ hema ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ĩharĩa rũgongo. Nĩ kũrĩa tũrorio tũ centralize macini haha. Gũkũ nĩ gwa ithe mũnini. Acio na inyuĩ mwĩ harĩa kĩanda kũu mũri no gwa ithe ũngĩ mũnini. Tũnyitanagĩra ũguo gũkũ. Na nĩ tũkũhoya please arĩa marethambĩra njara itangi-inĩ mũtige gũcagacia handũ hau nĩ harũndĩte andũ ana ũmũthĩ. You never have one event. He andũ me igũrũ angĩ me thĩ. he andũ mararora angĩ igoti na angĩ marorete igũrũ na matirona onakĩ. Na nĩkĩo ona gwitũ rĩu hema ici ciohagwo nĩ Joel wa global events rĩ ici ciĩtagwo A-frame na dome cikũ ingĩ ũtangĩona cukuru-inĩ. Cukuru nocio ciatigaririe iwanja nene. Yes. You know, schools were strategically put on the top of the hill. Nĩ hakorwo hena kĩ? Hena wari. No rĩu nĩ kanyamũ ihũrũrũka cia mathioya. Ndũmwe nyitwo nĩ kĩ? Ona akĩambaga kũuraurio tondũ he ũndũ ũngĩtirania na gĩtĩ kĩu ũthi na andũ anana. Mũthiĩ na raini. Na nĩ andũ mangĩũka marĩ erĩ na mwĩga slope-inĩ. You are helpless. Na manya wagwa na irio ũkunĩkaga ũcio ũngĩ na mũkimu. And you know, the local MCs know how to play that down. Matinagwa tene.
Ugoire tene okira rahuka manyitirire ugucoka ũraini-inĩ irio nĩ nyingĩ gũkũ nĩ gũkorwo kũinamĩte ikaraga ũkaigua gĩtĩ gĩa plastic ũcoke mũikarĩte igongona rĩa ikara-rĩ mũkarigwo nĩkĩ ngũkũ ici citindire haha kumbe ĩyo nĩyo pathi yao ya kũinũka migration pathi-inĩ ya ngũkũ ũcio arigwa thĩ nĩkĩ gũkũ mũndũ wĩire andũ haitũ thome ukora tũbũri twoka tũna rĩ mbũri nayo roraga mũndũ temu kũrora rĩ citioĩ ũndũ ũngĩ njĩra nĩyo nĩigua mcigua atĩ arĩa Karebu mũrĩ nĩ mũgwacia ngũkũ icio na mbũri akaua ũngĩona mbũri icio nĩcio ciĩinũkagia nĩ gũkwĩra ithaa rĩu nĩ ithiu tũkuoya aria arĩa matigarĩte nĩ tũkũhoya makunderie mĩario nĩ kũrĩ kũndũ mbũri ciĩinũkagia yes waja na gũkũ andũ mariganĩtie na Abadeas yes agora ikara ũkaigua ngũkũ rungu nĩ thaki